Thutha wa mũndũ mũirũ gũtangĩka moko-inĩ ma Nyakerũ, ũrĩa wamũtunyĩte igai rĩake na kũmũtua ngombo arĩ tĩri-inĩ wake, ona nginya agatuĩka wa gũthiĩ gwetha mwĩgitio mũtitũ, kũrĩa nokuo abangagĩra njama cia kũhũndũra Nyakerũ na kwao, warĩ mwĩhoko mũnene wa atĩ Mũngeretha acoka kwao, wĩyathi nĩ ũgũcokerera mũndũ mũirũ umĩtwo thutha nĩ ũma na kĩhoto. Ũma wa atĩ mĩgũnda yarĩ na ene ĩtanaiyũkio nĩ mũkoroni, na kĩhoto kĩa atĩ kĩndũ kĩa mwene gĩbatiĩ gũcokerio mwene. Maya nĩmo matanya marĩa mũndũ ũgwĩtwo Matigari arĩ namo akiuma mũtitũ, na nginya agĩthika mĩcinga na matharaita mangĩ marĩa arĩ namo, tondũ harĩ we etĩkĩtie nĩ marĩkĩtie wĩra wamo, kuona thũ nĩ yarĩkĩtie gũthinĩkanio. No wa kĩeha nĩ atĩ mũthuri ti Matigari atũngirwo nĩ nduma mũthenya na wĩrutĩri wake wa kũrũa na Nyakerũ irĩhi rĩaguo rĩarĩ gũthirĩkio na kwegekerwo nduma-inĩ kuona ndaigana ona kwĩgwatĩra gaciko kamwe ga tĩri ũrĩa arũagĩra. Na hau nĩho Matigari ambĩkire thabarĩ ya kũriũnga bũrũri wothe gwetha ũma na kĩhoto. Ngũthi ya wandĩki wa mabuku mũcani wa njano ũrĩ gatũ thĩ yothe mũtigairĩ Ngũgĩ wa Thiong'o andĩkire rũgano rwa matigari ma Njirũngi gũcora mbica ya ũrĩa arũĩrĩri wĩyathi maumire ithirĩ thengia wa irema cia ngoro na meciria iria matũngirio mbara-inĩ ya wĩyathi. Hĩndĩ ĩyo rĩacabirwo mwaka-inĩ ũcio wa 1960 86, Thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Moi nĩ yamakirio mũno nĩ ibuku rĩrĩ. Yaigua tondũ ibuku rĩrĩ rĩna mũndũ ũgwĩtwo Matigari, ũrorũra kũndũ na kũndũ akiugaga aracaria ma na kĩhoto. Kĩarie Kamau nĩaratarĩria ũrĩa ibuku rĩrĩ rĩaiyũkirio na njĩra nene mũingĩ-inĩ o nginya thirikari ya hĩndĩ ĩyo ĩkĩrĩkĩrĩra mũkana. Thirikari ya Moi ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda kũmenya mũndũ ũcio ekũ na akinyĩte ha, na makĩanjia kũmũcaria no matiamuonire. Nĩguo merirwo aca, ũcio ti mũndũ atĩ mũkũnyita ũguo na muone nĩwe ũyũ, nĩ mũndũ wĩ ibuku-inĩ rĩa Ngũgĩ wa Thiong'o rĩtagwo Matigari ma Njirũngi. Rĩrĩa maiguire nĩ ũhoro wa ibuku, magĩũka kambuni-inĩ itũ, makĩnyarira mũnene wa kambuni itũ ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ĩyo, Ndagĩtarĩ Henry Chakava, magĩkua mabuku mothe, kobi ciothe cia Matigari igĩkuo, na magĩcoka magĩthiĩ matuka-inĩ ma kwendia mabuku, magĩkua, makĩgũra mabuku mau mothe nĩgetha ibuku rĩu rĩtikae gũthomwo. Thengia wa mũkana ũcio, ibuku rĩrĩ no rĩthiĩte na mbere na gũthomwo na kũhũthĩka mathomo-inĩ megiĩ gwĩkũra na wĩyathi wa mabũrũri ma Afrika, na nĩkĩo kambuni ĩno ya ũcabithia ĩkĩranĩire kĩrore na gĩkundi kĩa mĩthako ya ngerekano gĩa Kwandego kĩrĩa kĩharĩrĩirie kuonania mũthako ũyũ cikaro-inĩ cia Kenya National Theatre kwambĩrĩria tarĩki 10 mweri ũkĩte wa kenda. Twĩ ta Kwandego nĩ tũraigua tũtĩĩkĩte mũno gũkorwo atĩ tũrathaka ibuku rĩa mũndũ ũĩkaine to Kenya na nĩ nginya mabũrũri ma na nja. Tũtiroya ũndũ ũcio na ũhũthũ tondũ it's an honour gwĩ kambuni ya Kwandego gũkorwo nĩ ithuĩ twĩtĩkĩtio na tũkaria na andũ a East African Publishers me link ya famĩlĩ ya Ngũgĩ wa Thiong'o na magatwĩtĩkĩria gũkorwo tũgĩthaka ibuku ta rĩrĩ. Kwoguo nĩ tũrera andũ othe arĩa mendete mathako ma ngerekano, arĩa mendete thiomi citũ, arĩa mendete maũndũ mega ma ma na kĩhoto, magoka kuma mweri 10 wa Septemba kwĩrorera ithako rĩrĩ kũrĩa Kenya National Theatre. Ũndũ ũrĩa niĩ ũrangenia mũno rĩ, ndĩrona tarĩ nĩ Matigari tũrahe kanya. Matigari walks again. Matigari is back. 40 years ago nĩ mambanire Matigari. Nĩ mendaga kũmenya Matigari ũcio nĩ korwo nĩ mũndũ nĩ njũĩ angĩethetwo akohwo akaingatwo, but now we give a chance to Matigari tuone agĩũka rĩngĩ. Matigari oka rĩ, egũka na ndũmĩrĩri ĩhana atĩa? Nĩ mwaka ũmwe rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa mwandĩki wa ibuku rĩrĩ Ngũgĩ wa Thiong'o akuire, no o ta ũrĩa kwĩragwo, mwandĩki ona akua, maandĩko make matigaraga marĩ muoyo, gĩthima gĩa kũnyuagĩrwo nĩ njiarwa ona njiarwa. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana.